Mangĩ megũgũkinyĩra ona ciĩhanda thaa 6, tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mwaura wa Wajiko. Yes. Good morning. Good morning. He, rĩu tũtirakĩrigwo atĩrĩrĩ. Ndũĩ mĩhĩtwa ĩkĩrĩo tũgĩthomerwo our president na DP makĩhĩta makiugaga ni president kwa wote walio wachagua na walio wasio wachagua. Ĩĩ, nĩ gũtungatĩra Akenya othe. Tũiguaga nginya mũndũ etagwo Jomo Kenyatta nĩ ahũrĩtwo na mathayo mwena ũrĩa wa Lakeside. Ĩĩ, history nĩ ĩtũthomithagia ũguo. Agĩte kamũrimũ ka ĩhĩ mũtira support thirikari mũtigwĩkĩrwo maendeleo. Ĩĩ, hena narrative ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ. Isiolo na oyaga mba rĩu ndĩgwĩkĩrwo maendeleo, Ikamba nĩrĩo rĩu weekend ndĩraigua Wetang'ũra na Mũdavadi nao no marakĩhambĩrĩrwo rĩu nĩo magwĩkĩrwo maendeleo. Do the Kenya does it matter? Yes, it does, tondũ Mũkenya wothe mũruti igoti rĩ, gũtekũmakania harĩa rĩ, nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩtungatĩrwo nĩ thirikari. Either nĩ wamĩsupportire, either nĩ ũramĩsupport kana nĩ ũkamĩsupport, as long as nĩ ũraruta gĩcunjĩ kĩu kĩa igoti, nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩamũkĩra motungata kuma kũrĩ thirikari. Ta rĩu ithuĩ tũrengagĩrwo mita-inĩ. Ĩĩ, ithuĩ ndwĩ na say. SHA, house levy, igoti, NSSF. Pay as you Rĩu earn. tũngĩkĩaga gwĩkĩrwo maendeleo nĩkĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua Rĩu nĩ na kwanyu Mũrang'a? Ĩĩ, nĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ wagĩrĩire na nĩ kĩhoto. Nĩ Actually, kĩhoto. Nĩ kĩhoto. Wagũthurire no ũtagũthurire, ũragũsupport ũtaragũsupport, ũrakwenda ũtarakwenda, ũtakorwo Bibilia ĩrĩa warĩire nayo mĩhĩtwa nĩ yakĩinamanĩtio hihi, kana kagũthiaga atĩa andũ arĩa manyitaga, kana yarĩ twĩrute gũthoma Gĩkũyũ. Hihi hihi nini ti hĩu cegere he itete. Moko makomo. Moko moko makomo. Makomo. You know. Waceke kũrĩrĩra ndũnyũ. Tũrarĩ kũndũ ta Rũirũ. Rũirũ tũraheirwo ũhoro ũrĩa ũtarĩ wona. Na mũmbunge wa kũu arutĩte wĩra mũno. Ndĩrathikagĩrĩria mĩtambo-inĩ. Ndĩraigua hena atongoria maratambũrirwo Mũno. ona gũtuĩka In fact, gũkĩrĩ onao three quarter. kũrĩ onao Igĩrĩ. Kũrĩ onao maragwetagwo gũkaugwo mbu. Ĩ wa mũcutu kũratuĩka anjie kwĩbanga gũcoka kũrĩa tũmeme-inĩ. Ona matirarekaga mũndũ arĩkie. But we have leaders arĩa mena mĩsimamo yao, nĩ mara support thirikari, which is okay. Na nĩ mararutĩra andũ wĩra. Noguo nĩguo kwagĩrĩire. Ĩ nĩ ũrĩ wathi Gĩkũyũ? Kikuyu? Kikuyu. Reke tuge ndiĩrĩgĩte Kikuyu. mwena ũcio. Ndĩreciria no expressway matarĩ. Oh. Gĩkũyũ. Yes. Kikuyu. Ĩ. Ĩno mũroiga ĩno. Ĩ. Ĩ, kwa Icũng'wa no anga expressway matarĩ. Icũng'wa has done a good work. Na nĩ Ĩ, mandĩke nĩ haha. njugaga akĩganwo mũno nĩ arutĩte Nĩnjiguaga wĩra. tũbarabara kũu rĩ. Tiga Ĩ. tũbarabara, nĩ ũnjĩre nĩ kũkwana tindĩkwo ngari wa mwega ta wa mwega na wa mũru ta wa mũru, nĩ ma. Regardless ya ũrĩa angĩka siasa ciake, ũcio nĩ mũrũgamo wake. Nĩ mũsiasa. Kũu ndĩreciria no expressway matarĩ. Wĩra nĩ arutĩte wega. Gĩkũyũ. Itũtirĩ haha matiandĩke. 20014 and other places, tondũ ta haha Gatũndũ South. Ona kũu twarĩ Rũirũ rĩ, mũmbunge tagwo Mr Keng'ara, right? Keng'ara. Yes, Keng'ara is of working. Atũraga kũu. Nĩ Yes, he's ndaiguire- working. nĩ ndaiguire Gũtirĩ andũ mũndũ makiuga- mũgiragi gũthiĩ kũruta maendeleo, tondũ nĩ haki ya Mũkenya na mũikari wa kũu kũrutĩrwo wĩra. Ona gavana ndaiguire agĩcibiwo mũno. Ĩ, governor, senator, women rep. Women rep. Naweza rudi kutetea donkeys. Ona MCA nĩ ndaiguire. MCA, mũmbunge. So it doesn't matter na mũsimamo ũrĩa wĩnaguo. Koguo tũtige kwenderio wana ũcio wa hĩhĩ anga nĩ mũreka atĩa, tũtigũthondekerwo tũrakĩrege magoti. Nĩkĩ? We are paying taxes. Ningĩ rĩ, ona arĩa mareganire na Ngai rĩ, nĩ moragirwo. Ĩhĩ. Mũndũ Reke atĩ we wĩrute hau mũtharaba-inĩ, we mũndũ wa Maria, we wĩ mũthũngũ, nĩ moragirwo. Matioragirwo. Ei, ai. Anywho.